Kũringana na Profesa Peterson Hinga ũrĩa nĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ gĩthomo, nĩ atĩ thĩna mũnene ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũrigicĩria mathomo ma grade ya 10 thĩinĩ wa junior secondary nĩ atĩ arutwo a grade ya 9 matiakorirwo makĩharĩrĩrio wega harĩ gũthura kothi na thukuru ĩrĩa ĩngĩtwarana na kothi ĩrĩa arathura, ũndũ ũrĩa nĩ wa mũthingi harĩ gĩthomo kĩa grade ya 10. Arutani arĩa marateithia ciana gũthura mathukuru magakorwo moĩ requirements nĩ irĩkũ, nĩgetha ũthiĩ STEM rĩ nĩ subject irĩkũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩkĩte wega, nĩgetha ũthiĩ mũndũ ũgwĩtwo sports science rĩ nĩ irĩkũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩkĩte wega, nĩgetha ũgĩthura thukuru as a first choice in STEM ugakorwo you are sure. Makĩaria marĩ thukuru-inĩ wa Varsity M mwena wa Nyacaba Juja, ataaramu aya a gĩthomo hamwe na anyiti itemi angĩ nĩ maikĩtie rĩtana rĩa kwenda kũgĩa na ũnyitanĩri mwega gatagatĩ ka mathukuru ma junior secondary, arutwo a grade ya 9 hamwe na aciari ao nĩguo gũteithĩrĩria mũrutwo gũthura njĩra ya kothi yake mbere ya aingĩrĩte grade ya 10. Na ciana icio ingĩ cigũka grade 9 nĩ njũĩ mena ũhoti ũcio mũnene na nĩ mekũhota gũcagũra pathway wega, nĩgetha next year magĩthiĩ grade 10 matikakorwo na vikwazo iria cirakorire aciari arĩa angĩ. Arutani magĩtarĩria bata wa gũtuga arutwo arĩa mareka wega mathomo-inĩ, makiuga ĩno nĩ njĩra ya kũmahe hinya mathomo-inĩ mao. Tukichagua hizo C4 schools depending with the combination tulikuwa tunachagua, sasa tulikuwa tunapata zenye ziko close with this area, so we place them in C4 schools which were very far, but luckily enough our learners waliperform vizuri na hakuna mwenye aliitwa C4 schools. To hard work. Ino ni session ya Inooro TV Nyacaba Juja na ninjetagwo Moses Ngigĩ.